tutigana wakuraya ya na wakuraya ti mundu mwega wakura gwenda no kumura gumura nugo iria cia tumaga teke gatangari ni arienda ni kwefataro kia cingetie ringi no gwenda kugohoro wa utongoria wa atumia na gwiciria kaundu kamwe twaria turi haha ni ati maita maingi ogoro ni utongoria wa atumia ni wonaga atumia makihurwo no ni andu aria angi kana ni atumia angi no ti tondu atumia ni marenda kuhura atumia acio no tondu mekuhuthirwo ni andu aria angi koguo ogoro ni horo wa BBI kejoke BBI ni BBI gitikiu gia atumia kia women rep na ni wega kirari ho ni gutaragiria Susan no ngirora the positives tani rugithuritwo ho na maundu maria ingiuga the negatives ona ni kava twiritwo atumia ni twahingurwo ru no turugamite icio na gitigia kiugia Senate kina mudrume na mutumia atumia cio 47 makoro mari thiini wa Senate hau niho ngwiraga Susan tondu wa kuhuthio na nikironira atumia kitu tiacokire ona kagina kau tuonire na thithino nene muno makiria na ni wega kahinda-ini gaka uguo turahinguriirwo ingihoya atumia ingi makarugama na kiria kiragenia muno na BBI kiraugia atire tutire nominatagirwo atumia ate mutumia ariruta ona kuu mutumia uri rugamaga agacaria kura kuringana na wingi wa kura icio ucio no urikaga atia best loser yes na number 2 also political parties ya andu marahihinywo makero ru wetukani mukurehe party list yanyu ri onogoro ukacaria mutumia ni tuge ni take make audiwe mrego tukoro odie muranga mukirugamia muge mutumia muka muno mirituma muranga na kumutirugamia mundu wanyu ri hindi ya gukagia nomination at least mutumia wa mbere agakorwo ari uriku kogwo he fata political party list yo efuatwo tonirero ikitwarwo kwa IBC no ginya akoro kinyitie athad Susan hihi thina waku kana utiganu waku na Sabina Deretino ya itecio no ria ci proposetwo cia tumia niki one ne ndaigua ria Sabina rauga as far as mbeca iria maheagwo ni nini uguo mathi kugeria kuruta wira igakorwo mibiti ingihota kuruta wira ta MP na CDF no na ni ngenda kwira Sabina riu we Senate gutire ona 10 imwe tiga riu icio milioni 7 maraheo cia constituency imwe riu gwitu gutikoragwo na 10 imwe but also thina wakwa munene ona ti uguo muno ta ati riu ningi ni twaruta atumia National Assembly twena manito we matigucagurwo enough gukorwo mari a third oguo ru tugucoka tuthie tu nominate ro atumia ingi muno na thina uria ndirakorirwo naguo wa atumia aria nominated uria ndironire mekagwo ni political parties kuria Senate ni muronire makirehwo disciplinary mahumiliatagwo kumeragwo no muhaka hure kuro kana urehwo wikwo tondu ru nie ndingikwo guo tondu ndugamite na ngacagurwo uguo nie matingihota ku dide korea marenda no ru kuria National Assembly tugukorwo na atumia aingi muno manominatetwo tondu the numbers will be very low ni tuge for sure based on history mashokeru political parties nicio iremeraga na umenye kuria National Assembly re voice ya mutumia is very needed na very necessary tondu ku budget no National Senate gutiri uhoro wa budget tutiaragiriria budget tutihotaga kuga ati development thiha kana thi hari angi we don't have that say kuria National Assembly ru kuringana na uria ndironire political parties ikihuthira atumia uru kuria Senate mari nominated my fear is ru mari koragwo me flower girls araba stamp kuria National Assembly nigetha mundu eke maundu mari arenda gwika hau niho ndina thina then hekiuria kingidona andu makiuria kia murigo wa bunge gego andu makiuga gukona bunge Moses Kuria ari hakimeta bunge ya double decker in fact is right hau nie na kuria hau ndimwitikirite 100% na Sabina hari okugaga maybe andu amwe they feel a bit uncomfortable no horo wa BBI nie ndi one of those people ngeciria atiriri tha ici mathina maria me Kenya ni maingi muno economy ye the few ogu horo wa BBI ucoke uke utuhe bunge so bloated tondu gukorwo uguo kukuria kimita double decker twatarage gokata andu 600 hakuhi no menye mubunge omwe ndokaga ati taru nie Susan na mushara wakwa wa milioni mweri okay 700 whatever yokaga nie na andu akwa wira na mawabici makwa both Nairobi na Naikuru na by the end of the year gukatwika mubunge omwe ari agatahakuhe milioni 50 no based on all the things going around oguo ru gona hau niho ru nie nyonaga BBI gona one timing ti njega second kwi maundu maria tungihota gucenjia BBI through parliament na gona maurenge maybe that is not bad mau no twike taru ri gutire handu he katiba-ini CDF ikiritwo no ni mahotaga gukorwo na ki na CDF oguo ri ni makumirehe itwike government bill mamirehe twikire ward funds ici cirakiendwo kuria counties ni tuge for example wangikorwo ni no ya 15% minimum rate gutire kindu kigiritie thirikari he counties 35% you know na already 15 na tutiramit kwa wira wama tha ici tucereirwo ukaigua ma counties are owed about 100 billion
Oguo ngona atiriri twathie na direction iyo ri bunge no ni gukorwo i too big besha nyingi Kenya ithiage kuri expenses ici cia recurrent cia aheshimiwa aya na kuri andu atumia akwa matire na mai faragutire divitari itire dawa nurses me on strike arimo matire na mishara so I don't think it's a priority au niho thina wakwa gora no na Susan hau todo andu acio rugari current kana na office na korona cio office andu kono cio na cia atumia acio mekwandikwo thini wa office cio ti ate mbeca ici muruga ate ogo ni mbeca ici gukorwo na mujumbe ni ciake cia muhuko ona office kana na ciana twandikaga turutagwo gicagi tukarutana ni anake itu mathomete na iritu kuona opportunity yao ya wira na experience ona wate no matuike atongoria rucio na wakere tutigikinya ate double deke wera gwetwo tondu nie na Susan twagirwo ni guikara thi na tuyoria atiri tondu twagia na chance ni atumia matigocoka kurohe na giti kianyu haha mutikarugamirie ingiri Susan ahuthirie magic iri kwa gituika senator wa Naikuru na ruto ndo senate ni atuika balanced ni ona ngira Susan arugame giti kingi ndakarugame gia senate akorora mutumia ongerugo gukarugame senate na akiarugame giti kingi kiria tondu ni awe formula ya kungangana na arume turani atiriri tukuhota ate gukinyukia kinya riu ringi no hakinya handu uturuga tuthia thukuru tugakora atumia ni waingi twathie thukuru atumia ni waingi okura twathi kanitha ona ungithie mucemani wa mathiko no korere giona mundu rero treasurer kana na wotho ni no mutumia tungihota atia good will andu makoragwo no hari atumia tumi transfer kuri ono utongoria utetini aikora atumia rau mathuritwo mararitwo around 21 na turafatara ringi atumia igana rimwe ri tugwika atia niguo atumia acio aigera ri hi marari women reps ona wacio 47 tikuwa matigicoka bunge riu no makorwo me mundu strategic amenye gitikiria kurugama kia constituency na athiarugame na thuro MP ogoro ti ugwo ri ni movement iri kuhito kunyita tondu kuri women movements nyingi muno cia kwambiria gutrina atumia na Susan no akwiri atiriri the biggest challenge tukoragwo no turi atumia ri ni ati aige tutikoragwo ringi na mbeca na ogwo wina mbeca ni cia muthuri waku ogwo tuwe wina final say ya finances irio gwikara campaign nacio kiveti ni kiene number 2 ona mathaa makumira gwikinya hwaini we ni urori ukure no athuri magwikara ginya mathaa motuko ni maundu maria mangi mothe koguo tondu approach ya siasa ya mutumia ni tujajagwo muno wihubire atia mwaririe na onda kugeithia mundu wa mugeithio rorete atia he maundu maingi muno tungigena mutaratara mweru kumagia riu ginya ria gukona ithurano cia 2022 atumia mangiamwa ona president niithwegi no tugena president mutumia na nima tondu taru ngirora register ya voters aikia kura Kenya ri icunje takia 51 hakuhi 52 52% ni atumia na no tuote ginya kuga atiriri ona haria kuratuika ogono gukora president mundurume tumwire ogono kura tu support tu he mutumia deputy na twina waingi muno ndoni ginya makenegana ni hakura tuka governor ogono mutumia deputy akoro mundurume ogoro na ni wega tondu na tugena deputy governor ingi ogono atumia kana ni arume tugingi makoro mari atumia ri nimegukorwo na portfolio BBI ni rama he portfolio ya maundu maria marikaga ri nimegukorwo makionania utongoria mwega na tukuya na more ladies kana atumia ingi tutikwenda gucoka kuorotwo turenda mathuro na nie no thaithio na aria maturere hoini wa muthi mungiona mutumia wina potential muone mutumia uyu no ahote muhe ikanya mutigetekeria kuhuthagirwo tondu nyonaga atumia na atumia ngira mesiasa-ini mahuthagirwo ni arume ungithio kore mundu racambia Susan muno na ikuru ukora no mutumia no ni tondu he mundu rume mwitire na hagwa thiwire Susan una tondu wero ni mutumia mwenzako ni guturwo muno makiria mundu rume no mwire we mundu rume ni kirugo guo koguo atumia tutigetekeria kuhuthirwo ti atumia mamenanite ni arume mahuthagira atumia kuhura atumia aria angi Susan gwenda gukuria ki he narrative miaka mingi tuiguaga the biggest enemies of women are women kana thu nene atumia ni atumia gastori ka utaru daraga kuria buge Sabina ni ukwira hindi ya bill ya maundu ma affirmative action ya maundu ma matu thadi ya rehiro tamaita matada tuguo kuria buge rathuri ni meheragira giothi no ni owe gacure by the way ni I believe it's a myth gutire kindu ta kiu ino ya kuga ati enemy munene wa atumia ni mutumia ni maheni taru nie kura cia kwa iria nyingi ciumaga atumia by the way na thaa icio na ungiona ndina thina kana ngitengerio handu aria maumiraga marehete thina muno ni atumia uguo ndietikitie uguo na no athuri matu mageragia kurehe narrative yo nigetha matuhurithanie hanini no ndigwetikira na ndigweciria thunene ya mutumia ni mutumia in fact kaingi tunyitagirirwo ni atumia ona nginya mahoya-ini ni atumia makoragwo matunyitiriire no itanathie na mbere hau he andu hamwe Sabina uga itanetikiranira biu haha Sabina uga ati ona angikorwo MP omwe agukorwa kirihwo ta 53 million mwaka na andike andu aria tukoragwo twandikite matikiraga na andu 20 maybe tukoragwo na andu ta 25 no mwisho wa mwaka ndahuthira
milioni 53 hari mwisho wa mwaka icio cingithie ciakire andu ndunduri ndemu na kuria maera andu makirwo barabara na kuria kungi. So I don't think you can compare kiria tuhotaga kiria mbeca icio cihotaga ku achieve ikiriha tu mundu mishara versus ciikuria matura-ini ikihuthirwo gwika development. Dona Sabina gigucogera muno hau ha gavana hau gitikia gavana ndio kana ni kuga kana ni ngwiciria oguo arauga ri ni arahoera wega kuri na itainike kuri na gavana kuri na MP kwa tukamulimit ndamenya potential na tu ogwe kuga uhoro wa girisho yoyo hareke yari milioni ciruga 53 ri twiti mathafume kitomakiro ni milioni 53 cio no kugweta kiragwetwo tikugweta ni cio ihuthikaga tugika mathamu mabiu tondu taru nie ona andu akwa nyandikite na ria hi makorwo me rungu wa office yakwa ri ni andu makirite igana rimwe tondu county ndigikorwo na andu 10 na ngauga ati ni omekundutira wira koguo Susan ri ndenda kumura mwe ruraya ri ni mateta milioni na ni muramenya by the time wakothirite maybe MP omwathiete maita mugwanja mana senate nio mathiaga ti no riu so mbeca icio uira wa mari na this month ni done by the parliamentary budget office uguo ti kindu just random ni kindu kihau no ninge njoke njuge atiriri ngiri kihau Sabina okugaga ati round ino through BBI atumia no macagurwo ingira ni we na nie mahoya makwa ni ati atumia mongerereke no ni tuwi gutire magic kuma ati miaka eno mwaka uyu mwe na nuthu ati gwikwo nigetha kuria parliament national assembly numbers citwike shigananirire especially nginya after kuongerera ngandiraigwa BBI no irongerera constituency 70 riu tuna interior plus 70 atumia numbers no ciongerere kanini no ndigwiciria ni that significantly a lot uguo no gukwavu ningi kunominate atumia ingi nigetha the numbers cia 2/3 cieke atia ciokeraini uguo BBI then becomes impossible. Haya Dure, rekei tuinuke Karo nyina wa Bicera iga tuinuke na tondu ni undu wa affirmative action yake ri ni undu wa Ken wa kura riu Ken no turateithia nigetha kiathome mohoro mugie na kiumia kiega rucio rucini ri tucemanie haria Eye of the Writer na mundu wetagwo Jeff na Mirika gacuri tundu na cianige na kigeranio kiega gike SABINA KCSE ni hogororete no tondu mwake dunya miari uri mere ya rinywe ketumere aria mareka kigeranio form 4 na standard 8 ni tukumuhoera Ngai witu amuhe umireru na ni mukuhituka atwara mwendera kigeranio muhituke na success na gutikage na ihingisha cigeranio Ngai akorwo hamwe na ini Susan na nyambe njuge pole sana kuri andu wa county ya Kirisho na family ya deputy governor wa Kirisho uri urapasire etagwo Susan tondu ndigwiciria nituhotire gwika ati gucoka hau njoke ona nie njuge success good luck best wishes kuri ciana citu ciothe igeireka standard 8 na iria ireka form 4 ni njui ni muthomete na ni ukoretwo wi mwaka muritu ni undu wa 2020 na covid no ingenda tu kumwira mundu ndakaigue guoya muno tondu towe nginya uria ungi akoretwo na mathina mau ma gukorwo atari kirathi uguo ngumuhoera Ngai amuonekanire amuhe grace na muhe wisdom nigetha muhote kuririkana maria mothe mwana thoma na muhituke wega na may your dreams come true. Asanteni sana riu ingerega kumuhe kanya kau ni mungiga ati ni ndaregire kumuhe affirmative action njega teo ndamuhe ngiena kiumia kiega no na ni nyumana success card yake rebe kuri candidate aitwo the no ru Karo desainete asaina ne ngumutumira na WhatsApp no iriho all the best kuri aria mareka kigerio na mugiena kiumia kiega na Ngai amurathime. Asante.